Samidoh nĩarekereirie ndũmĩrĩri nditũ mũno na kũruta mũkana akiuga ke ndekũhurũka nginya rĩrĩa kĩhoto kĩa Jeff kĩrĩonekana. Samidoh akiuga egũtigĩrĩra nĩona kĩhoto kĩa Jeff na no stone will be left unturned. Na Samidoh arekereirie ndeto ici akĩaranĩria na arũmĩrĩri ake arĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kũmwĩra they are here for him. Mekũmũnyitĩrĩra hamwe na famĩlĩ yake up to the end nginya matigĩrĩre nĩmona kĩhoto kĩa Jeff. Na Samidoh akĩmacokeria ngatho nĩguo arakorirwo akiumbũra na kũruta mũkana ũyũ, akiuga ke ndekũhurũka na ndegũkua ngoro until atigĩrĩre he has found justice for Jeff. Na Samidoh oho ndeto ingĩ irakorwo ikiumbũka atĩ Samidoh aihũrĩtwo nĩ marakara nĩangĩrakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ na gũkorwo akĩrũa mbara ĩno ya Jeff through his social media, no arakorwo wa kũhorerio marakara nĩ politician wa Murang'a Betty Maina, ũrĩa arakorirwo akĩra Samidoh aca, nĩoĩ nĩaraturwo mũno, nĩoĩ ena ruo rũingĩ mũno nĩ gĩkuũ kĩa mwanake wao Jeff, no taking the fight on social media will only worsen the matter. Na koguo Samidoh arakorwo wa kũhorerio marakara na arakorwo wa gwĩtĩkĩra atĩ ndekũhũthĩra social media kũrũa mbara ĩno na gwethera Jeff kĩhoto, instead he will do it legally. Na ũguo nĩguo Samidoh akoretwo agĩka. Na Samidoh akauga atĩ nĩ ngatho cia mwanya mũno kũrĩ mũndũ wothe ũkoretwo akĩmũnyitĩrĩra kanini na kanene, all the way from CS Kithure Kindiki all the way to Mwangi Muthiora, ũrĩa ũkoretwo mũhari wa mbere kũrũĩra justice for Jeff, na mũndũ wothe ũrakorirwo ũkĩyumĩria na kuga justice for Jeff. Samidoh akĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno na kuga hatikoretwo he hahũthũ kũrĩ ke ona nginya kũrĩ famĩlĩ yake ever since gĩkuũ kĩa Jeff matimakorwo makĩona thayũ, no nĩ marakena rĩu kuona atĩ Interior CS Kithure Kindiki nĩarakorirwo akĩruta directive na kũ-instruct DCI makorwo magĩ take over investigation ĩno ya Jeff. Na Samidoh agakiuga he will not rest until one kĩhoto kĩa Jeff, akiuga, "Jeff, we shall not relent until we find justice for you." Samidoh agĩpromise Jeff atĩ egũtigĩrĩra nĩona kĩhoto. Samidoh agĩkiuga ekũrũa mbara ĩno nginya mũico. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.